Njeri wa Muigai atigĩtwo na maithori ma gĩkeneo no nĩ thutha wa arata ake matongoretio nĩ Ken wa Kuraya, the former news anchor at Inoro TV, arĩa maragĩkorirwo magĩkĩmwĩkĩra gĩko gĩa magegania mũno, gĩko atara expectaga. They really surprised her, ũndũ ũrĩa ona ataragĩkoragwo agĩkĩrĩgĩrĩra. Arata aya ake matongoretio nĩ Ken wa Kuraya ũndũ ũmwe na Grace Destiny marakorirwo magĩkĩmũ surprise kuona ararĩ na birthday few days ago, no ndakĩhotire gũgĩkorwo agĩkĩmĩ celebrate, no mũthenya wa ira aragĩkorwo kana aragĩkorwo agĩsurprise nĩ arata aya ake, ũndũ ũrĩa ũramũtigire na gĩkeno kĩingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yake, ona akĩremwo nĩ kũhitha maithori ma gĩkeno kuona ndarerĩgagĩrĩra, na akĩruta ndũmĩrĩri ĩrĩa akorirwo akĩruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njeri igĩte atĩ, so these ones decided to surprise me, and let me tell you, they got me very, very well. Oh, true friends are very important in one's life. Thanks so much, guys, for the surprise birthday. It was awesome. It was great and beautiful. Gai arodhihiria wega uyu. I love you all. Akigĩta mũndũ gwĩtwo Scissors Mapesa ũndũ ũmwe na Simon Mwangi, CEO Terrain Africa. Njeri wa Muigai wa Njoroge gĩkiuga atĩ arata aya ake maragĩkorirwo magĩtua itua rĩa gũkorwo magĩkĩmũ surprise na maragĩkorwo magĩkĩmũkora off guard, kuona nĩ mũndũ ũtarerĩgagĩrĩra atĩ something like this can happen to him. Akiuga atĩ nĩma arata ama magĩkoragwo marĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, agĩkĩmacokeria ngatho othe nĩ ũndũ wa ũrĩa wothe ũragĩkorirwo agĩgĩtema itemi thĩinĩ wa gũtigĩrĩra atĩ birthday yake kana surprise ĩno nĩ yakĩkorwo ĩgĩkĩagĩrĩra. Na hau ta mũtugo mafans yake matina kĩrĩa marĩ iguo korwo magĩteng'era hau mwena wa comment section, ũkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri ya kũmwish a happy birthday. Ta mũndũ gwĩtwo Scissors Mapesa na ũrĩa ũkoragwo kĩmwenja gĩkĩmwĩra we love you. Kenywa Wairatu, happy birthday. Rosingai, happy birthday mom. Waruguru White, happy birthday beautiful Njeri. Friends are precious, they are the best of all gifts. Mudogito are more charming, you are greatly loved, you are amazing, you deserve the best. Happiest birthday, Patmons Properties Limited. Happy birthday and may you celebrate many more. Ishokiri mwesha ndũmĩrĩri iria mafans ũndũ ũmwe na arata a Njeri maragĩkorirwo makĩmũtũmĩra ũkĩmwish a good and a happy birthday, akĩongerera mwaka ũngĩ ũmwe ĩrĩ ĩkĩrĩ akĩonereria gĩatĩ arata ama no matũire. Na mwĩrĩ ngũmenyithie macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, ĩndĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mangĩ maingĩ na mũno makĩria marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka, na ngũhoyaga na gĩtĩo agĩkorwo ũrĩrorera video citũ na ndũ-subscribe wagĩkorwo ũgĩ-subscribe ũkahihinya notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo kĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.